Tiona Arũgamĩrĩri a kambuni cia kahũa kuma nja wa bũrũri nĩ morĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa kahũa arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kahũa karĩa mararĩma nĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ. Icera-inĩ rĩao ithĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri maugĩte kĩmako kĩao kĩnene nĩ kuona mũrĩmi wa kahũa no arahinyĩrĩrĩka thengia wako gũkorwo gakĩendio thogora wa igũrũ mabũrũri-inĩ ma nja. Wambui wa Macharia nĩorĩ na riboti ĩno makĩria. Ithĩ-inĩ cia kahũa cia Gatũgĩ na Kĩanjogu kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kwarũgamĩrĩria kambuni cia kahũa kuma mabũrũri-inĩ ma China, Italy, South Africa, Germany na mabũrũri mangĩ macerete. Icera-inĩ rĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa magucĩrĩirio nĩ kahũa kuma gũkũ bũrũri-inĩ kuona gakoragwo karĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga onao makorwo magĩkagũra na thogora wa igũrũ. Kenyan coffee is the top level coffee in our idea. So, but unfortunately now, very few good coffee in China. So this is the main reason I come here. Ona kũrĩ ũguo marauga harĩ bata nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kahũa metĩkĩre kũnyitĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ kongerereka na gakorwo karĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ. The problem in Kenya tends to be that we end up paying very high prices and farmers actually earning relatively low prices. So the difference between what we pay for Kenyan coffee and what farmers get is very high in compared to other countries. Really hoping to bring more benefit to the farmers, because even China is a very big, a country in farming. If the farmers cannot benefit, of course, you will never get the best coffee. Icera rĩao rĩhete arĩmi mwĩhoko wa gũkorwo mahota kuona thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kahũa gaka gakorwo na ũguni kũrũmĩrĩra mateta mao megiĩ kũhatĩrĩrio nĩ mabroka. Brokers aya marũgũraga kahũa nĩo matũraga matũrĩagĩra, tondũ kahũa nĩ tũiguaga karĩ mbia. Ũngĩthiĩ Rũraya tũiguaga gĩkombe gĩa kũnyua kahũa kĩmwe nĩ mbia nyingĩ, ũkĩnyua a cup of coffee rĩu atĩ nĩ mbia nyingĩ, na gũkũ tũgĩkinyĩrwo rĩ gũtirĩ mbia, tũraheo ciringi 60 na rĩngĩ no twage nginya kwaga na kahũa nĩ kagũre. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.